ndakugeithia muno mwiroreri muthenya wa umuthi ino ni TV ya One Tech na tukwaririria uhoro wa mucitukanio na githungu niguo witagwo discrimination na githweri ugetwo ubaguzi hii we uri wakorwo handu ugacitukanio tondu wa rangi wa mwiri waku ni undu wa ringi mumbire waku kana ni undu wa kabira yaku umuthi uyu ri economy ito ikoretwo na thina kana uramati wa indo cia bururi ni undu wa muthitukanio uria ukoragwo gatagati-ini ka andu tondu riria githomo kiareheirwo guku ni ndini githomo gitagwo divide the rule ati kugayania na gwathana andu aria makorirwo makiamukira githomo kiu ni makorirwo makimenereria aria matakiamukirire kana aria mathire na mbere na unduire na uhoro ucio ni wakinyire handu uthiete ugathukia economy ya bururi ugatuma uthii wa na mbere ureme muthaki umwe muiro kuma kuria mwena wa Italy witagwo Mario Balotelli araugite macokanirie mbeca mari athaki na make stadium ithano o bururi o bururi Africa tondu warĩtĩtie mwĩrĩ ĩrĩa matiĩrĩire kũu kana mũcitũkanio wa rangi ũrĩa makoretwo makĩona magĩthaka kũu. No Mario Balotelli atigirwo thibitarĩ kũu Italy akĩona bamĩrĩ ĩyo ya Balotelli ĩkĩmũrera. Kwoguo agĩkorwo ena chance ya kũhingũkĩrwo nĩ mĩrango na taranda yake ya kũhũra mũbira agĩkorwo akĩmĩkũria. No oro ũguo rĩ, nĩkĩĩ gĩthũkagia woku Afrika tukaremwo ni kuramata maria maturigicĩirie tukaremwo ni kuramata uthii wa na mbere wa utonga wa bururi ni gukorwo wa githomo kiria mwathomithirio kia divide the rule ati mundu athoma amenya kwaria githungu aria matoi kwaria githungu agatua gutire undu moi na agakorwo ari wa kumamenereria koguo ni tukoretwo na thina munene muno bururi-ini ũrĩa ũngĩragia ũthii wa na mbere. Na kwoguo rĩ, we wĩyũria atĩrĩrĩ, ta nyũmba ya mũmbi nĩkuo thĩna ũyũ ũgũmĩire mũno, atĩ mũndũ ona angĩkorwo ena ũndũ mwega atĩ ararehe, no we ndarĩ mbeca kana na kũu thutha ndathomire, mũndũ ũcio woni wake ũteanagĩrio oro ũguo. Na mũngĩaga gũcenjia, nĩmũgũthiĩ na mbere na gũkorwo na mathĩna. No nginya mũndũ wothe akaheo chance agathikĩrĩrio nĩgetha agakorwo bũrũri ũgĩkũranĩra hamwe. Mbere ya mũkoroni atanoka, mũgĩkũyũ akũranagĩra hamwe, gũtirĩ mũndũ watigagwo na thutha. Kwoguo rĩ, hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora tũcokerere rĩngĩ ũkũria wa bũrũri tũtegũthitũkania. Nĩ wega mũno mwĩroreri.